Kaingĩ rĩrĩa mũndũ ekora akĩgũmĩrwo nĩ cira kana akĩenda kwambĩka cira o wothe, aingĩ mahũkagĩra mawakiri nĩguo mamateithie kuona nĩ marĩ ũmenyeru wa maũndũ ta maya. Ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ kĩa watho na kĩhoto tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũndũ mawakiri aingĩ matendaga kũigua nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mahiũragia andũ mbeca na kaingĩ magakorwo marĩ mũhĩnga harĩ andũ ta aya kuona kĩhoto kĩao. Esther Ndegwa nĩ ũmwe wa Kenya taya kuona tũire agianĩte na wakiri ũmwe ũrĩa aroiga ahanĩte kĩronda kũrĩ we. Na thĩna witũ wothe 22 acres cithiĩte na wakiri ũcio o akiugaga hĩndĩ ciothe nĩ legal fee yake, nĩ legal fee yake. Hĩndĩ ciothe mũtumia ũyũ ahingũra kanua kũheana rũgano rwa ũrĩa wakiri ũyũ akoretwo akĩmũhinyĩrĩria na gũtuĩka mũhĩnga harĩ we gũkinyĩra kĩhoto gĩake, maithori mambagĩrĩria gwĩtĩka kumana na ruo rũrĩa rwanamũtũnga. Na kwa advocate complaints ona kuo nĩ athiĩte na nĩ arĩ na mahinya maingĩ mũno na arĩ na mbeca, nĩ akorruptĩte na nĩ obstructĩte. Na niĩ thĩna wakwa wothe ona rĩu tondũ ndirĩ gwakwa, ndĩna mĩaka 5 rĩu kuma ndoka na mũthuri wakwa na ndarũmbũiyagia kũrĩa ndĩ. Ica ikuhĩ Akenya aingĩ makoretwo magĩkaya kumana na kũhiũrio mbeca nĩ mawakiri arĩa makoragwo mehokeire macira mao na mũthia bairo ciao ĩkagĩra mbĩri wabici-rĩ na makaga kuona kĩhoto kĩao. Niĩ ndĩna bairo nginya statement na case history yakwa haha nĩ heanĩte na ĩho na nĩ ĩrore na gũtirĩ wabici ya thirikari ĩtarĩ nginya gũkũ gwa CID ona headquarters na nĩ mahete marũa na ngathiĩ Nyahururu na ngekĩra statement. Niĩ rĩu nĩ gũteithĩka itarateithĩka tondũ nĩ arateithĩrĩrio nĩ andũ anene. Mũtumia ũyũ nĩ ũmwe gatagatĩ ka aingĩ arĩa manehoka mawakiri na njĩra itiganĩte no mũthia makaga kuona kĩhoto kĩao thutha wa kũgarũrũkwo nĩ mawakiri arĩa mabatiĩ kũmateithia na mũthia makaumĩra guoko gũtheri. Rĩu niĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, thirikari wabici-inĩ nĩ mandeithĩrĩrio tu tondũ Wanjikũ wa thikũ ici tũtirĩ na kĩhoto. No nyende niĩ nĩ ngeretie mũno kũgĩa na audience na mũheshimiwa Honorable Attorney General. Ndageririe na Gĩthumo Igai hĩndĩ ĩrĩa ararĩ kuo na niĩ nĩ twaikarĩte thĩ nake na akauga bairo ciakwa igĩrĩ iria advocate complaints mahingũrĩire deliberately atĩ nĩ makũnengera na agĩtũma na ciĩtwo na akĩnjĩra mama njikare thĩ, I will solve your problem once and for all. Agĩtũma PA wake athiĩ agĩre bairo icio igĩrĩ na bairo igĩũka ngĩonaga, no mũico after 5 hours ndacokire gũkorwo nĩ PA ũcio wake akĩnjĩra ĩhĩ atĩ mũnene nĩ athiĩ mũcemanio ũngĩ nĩ tũgũgwĩta. Kũringana na wakiri Njuguna Kamanga nĩ gũkoragwo na mawatho na mĩtaratara ĩrĩa mawakiri magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra. Kĩndũ twĩtaga the Advocates Act ĩkoragwo ĩ gĩcunjĩ kĩa 16 he mawatho ma Kenya. Nĩ gũkĩrĩ kĩndũ twĩtaga the Law Society Act na harĩ o mawatho magĩthondeketwo tũgĩtaga the regulations iria igĩthondeketwo under the thĩinĩ wa the Advocates Act na the Law Society of Kenya Act. Gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩrĩa kĩhang'anagia na maũndũ ma kũrũnga mawakiri mĩtugo na haha tũkenda kũmenya makinya marĩa wakiri angĩtacũkĩrio angĩnyitĩkana na mahĩtia ma kũhiũria mũndũ mbeca kana kũhinyĩrĩria kĩhoto gĩake. No ũkĩheo warning, no fainwo tribunal ĩyo, no ko kĩndũ twĩtaga suspension, ũrũgamio wĩra kwa ihinda rĩa nginya ta mĩaka 5 na no riuge ningĩ rĩtue itua rĩa kuga weherio harĩ role ya mawakiri. Akenya makoragwo thabarĩ-inĩ nditũ gwetha kĩhoto kĩao no maũndũ makoragwo arĩ maritũ ona makĩria kũngĩtuĩka wakiri nĩwe ũrĩ gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩkĩ. No wakiri nĩ aratũtarĩria kũrĩ na makinya mũndũ angĩkinyũkia angĩigua kĩhoto gĩake nĩ kĩahinyĩrĩrio. Kwĩ Law Society nĩ gũkoragwo na mechanism tũmĩtaga ya in-house dispute resolution, no atware malalamishi make kũu nĩgetha magĩcugurikĩrwo gũkĩmenyeke thĩna ũyũ ũgũtatuo na njĩra ĩrĩkũ. Kwarema hau kwĩna ĩyo ndakwĩra ĩtagwo Advocates Complaints Commission ĩrĩa ĩkoragwo ĩ rungu rwa Attorney General. Mũndũ ena haki ya gũgĩthiĩ kũraramika kũu kuga he wakiri ũmũhĩtĩirie na njĩra fulani nĩgetha dispute ĩyo ĩkĩrorwo mangĩmĩrora mone nĩ yagĩrĩirwo gũtwarwo gwĩ kĩndũ twĩtaga disciplinary tribunal ĩrĩa rungu rwa Advocates Complaints Commission nĩ no ũgĩtwarwo kũu nĩgetha ũgĩcirithio woneke kana wĩna mahĩtia. Andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo na ũmũthĩ nĩ wamenya atĩ gũtirĩ mũndũ mũnene kũrĩ watho na gũtirĩ mũndũ ũtangĩkinyũkĩrwo ikinya rĩa kĩwatho gũtekũmakania kana nĩ wakiri. Gĩcunjĩ kĩa watho na kĩhoto. Niĩ ngetwo Nũngari wa Kamau.